ITUA rĩa acirithania atatu wa igoti rinene aria ni Lawrence Mugambi, Christine Meoli na David Majanja rĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 rĩgũkĩte na mwĩhoko mũnene kũrĩ Akenya thutha wa acirithania aya kwanĩrĩra atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrenga magoti ma nyũmba kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo mũgarũ na watho. Acirithania aya makĩongerera kuuga atĩ kũrengwo kwa magoti maya gũtiũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa watho oro wothe. Section 94 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. That an order is granted prohibiting the respondent from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84. And all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed. Magoti maya ma nyũmba nĩmo mathondeketwo arĩ mũnyiginyigi wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na aruti wĩra mambĩrĩirie kũrengwo mbeca ici mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ nĩ rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mũcara kĩrengagwo na wandĩkani makongerera gĩcunjĩ o ta kĩu, na nĩ gũkoretwo na makaya maingĩ kuma kũrĩ Akenya ikĩro ngũrani maria macũngĩrĩirie cira ũyũ gũtwarwo igoti-inĩ. On the imposition and administration of the levy, contrary to Article 210, that the absence of a foundational statute results in uncertainty, that no fund as envisaged in Article 2061 has been put in place, and the Constitution places an obligation on the national government to deposit all monies it raises in taxes in the consolidated fund. No gĩkeno kĩa Kenya kĩrĩa kiumanire na itua rĩrĩ kiuma o kĩa ihinda rĩnini, amu mwena wa thirikari nĩ wĩkirie ihoya rĩa atĩ ona angĩkorwo magoti maya nĩ mũgarũ na gatiba, thirikari ĩheo thikũ 45 cia gũthiĩ na mbere na kũrenga magoti maya ĩkĩgeria kũrũnga ithenya rĩu rĩa kĩwatho. An order of stay be and is hereby issued, staying the effect of this judgment issued today, 28 November 2023, pending the filing of a formal application for conservatory stay and conservatory orders in the Court of Appeal, and these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024. Mawakiri a thirikari maugĩte nĩ magũcokia cira igoti-inĩ kũregana na itua rĩrĩ, gũkũ nao mawakiri a mwena wa thitango magĩkĩrĩra nganja kĩrĩa gĩtũmire acirithania ya atatu kũhana ta mararia na mĩthia ĩrĩ ya kanua na njĩra ya gũkorwo magĩtĩkĩra atĩ watho nĩ waunirwo, no ningĩ makaheana kanya magoti mathiĩ na mbere na kũrengwo. We are convinced that when we go to the Court of Appeal, we will be able to establish a basis upon which the money is collected and how the money is going to be applied. But in the meantime also, Parliament will have to come onto its feet and consider whether we need to have another law onto which we will anchor the housing levy. Court having declared that this is unconstitutional, I do not think that it was fair that the court goes again to say that we give stay in order. And because the damage we are having to the people is greater than the damage it has to the tax collector, I think it was unfair. What has happened today on the basis of an oral application and without the benefit of giving each party an opportunity to present its case and how this decision creates a difficulty for them is something that is extremely strange. Gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie kĩũria gĩa kana magoti ma nyũmba nĩ mombĩtwo na mũthingi wa gĩgatiba kĩronekana ta gĩgũthiĩ na mbere na kũrigicana na nginyagia tarĩki 10 mweri wa Januari mwaka wa 2024 Akenya matirĩ na weki o tiga gũthiĩ na mbere na kũrĩha magoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩnene rĩa Milimani, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.